Solidarity forever. Tukirongoreria mohoro kuuma icigo itiganite tukwambiria na kumulika kaunti ya Nairobi kuria kiama kia arimu guku bururi-ini KNUT kianire mukana kuri ministry ya kurumbuiya aruti a wira na kamiti ya kwandika arutani TSC gikiuga ati nimagite gutia maundu mamwe ma maria maiguithanire ngirimiti-ini yao ta nyongerera ya mishahara oro mwaka undu umwe no kuhaicio ngathi kwa arimu aria mongereire mathomo. The TSC has not released the implementation circular of the CBA. You cannot pay workers without releasing an implementation circular. Kiama giki ni kirutire mukana wa kugomera wira angikorwo horo ndukwariririo no hingio kwa ihinda ria thiku mugwanja. We hereby expect the Cabinet Secretary of Labour to address this matter within the next 7 days. Those two twin issues, those two, we are not negotiating with anybody. We are not negotiating with anybody. Na turango ku kaunti-ini ya Nairobi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta neugire ati thirikari yake nigutigirira ni ahingia kiraniro gia kurehe mathomo matari marihi kuri mathukuru ma secondary gwikinyaniria Januari mwaka ukite. My government will remain steadfast and resolute in the decisions we have made to provide every Kenyan child and youth with the opportunity to access education. Indeed, preparations to ensure free secondary education beginning January 2018 are already in progress. Oroho mutongoria wa bururi ni aheanire ciringi bilioni 6 kuri mathukuru 2,576 cia guteithĩrĩria waki-inĩ wa irathi na malaboratory. Muthia mwari wa thirikari Eric Kiraithe neugĩte atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra wothe wa kaunti ũbatiĩ gũtigithio wĩra na mũthingi wa kĩũteti. Kiraithe augĩte atĩ watho wendekithĩtie mbere ya mũndũ gũtigithio wĩra gukorwo na gĩtũmi kĩiganu na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire rũmĩrĩrwo. Tungetaka kueleza kwamba sheria za Kenya zimemlinda mwajiliwa na mwajiliwa hana wajibu wowote kumuunga mkono gavana kisiasa. Uhoro ũyũ ũkĩte thutha wa magavana erũ arĩa maroire mawabici kũrũgamia wĩra aruti amwe a wĩra na kũmarutĩra mũkana wa kũmabuta wĩra. Ngĩripotera Kameme TV mohoro kundu na kundu njĩtagwo Ngugi wa Gatua.